President Mũhuru kũhũĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Deputy President Rigathi wa Gachagua ithuĩ nĩ tũĩ nĩo marathondekete Gen Z arĩa mararũngana gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ wega rĩu makorwo makiuga wazi nĩkĩ marakĩendaga kuona marakiugire matirenda finance bill ya mwaka wa 2024 na President William Ruto arakorwo akĩrega kũmĩsign. Gen Z nĩ matige gũtinda makiuga Ruto must go kuona ona Gachagua angĩoya mathaga ma wathani ndangĩrwo no atongorie bũrũri ũyũ wega gũkĩra president ũyũ ũkĩrĩ gĩturwa-inĩ. Ici nĩ ti ciugo cia kuma kanua-inĩ gakwa, ĩndĩ nĩ ciugo kuma kanua-inĩ ka blogger ũmwe wa thirikari ya Kenya Kwanza, na ciugo ici irĩkĩtie gwakania gĩcanjama na gwakania mwaki gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuona Akenya nĩ marĩkĩtie gũtigwo magegete na kũrigwo nĩkĩ kĩratũma thirikari ya President William Ruto ĩrege gũkorwo ĩgĩtigana na President Mũhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta. Itanakuonia ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũratuĩka Uhuru na Rigathi wa Gachagua nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩnyitana chini ya maji nĩguo makorwo magĩthũkia na kũharagania ũtongoria wa President William Ruto. Itanathiĩ na mbere niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinyaga kengere nĩguo ũkamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twakorwo tũgĩkĩra marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkunũka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Thirikari oro yothe ĩgĩturwo-inĩ gĩa ũtongoria nĩ gũkoragwo andũ moĩkaine ta bloggers na makoragwo makĩarĩrĩria mũtongoria ũrĩa ũratongoria na njĩra ya gũkorwo makĩarĩrĩria ciugo na maũndũ ma mũtongoria atangĩhota gũkorwo akiuga mũingĩ-inĩ kana rĩrĩa arathana. Ũguo nĩguo gũtariĩ kwa ndagĩka ĩno. Thĩinĩ wa thirikari ĩno ya William Ruto nĩ gũkoragwo na blogger wa thirikari ũrĩa ũraikara akĩarĩrĩria mĩario ya gũikĩrĩria Deputy President Rigathi wa Gachagua gũkũ akiuga wega ta wega atĩ mĩrũrũngano ĩno yothe ya Kenya maragĩkorwo makĩona gũkũ bũrũri-inĩ ĩthaganĩtio nĩ Gen Z makĩria ĩkoretwo ĩgĩtongorio na ĩrasupportwo nĩ Rigathi wa Gachagua mena mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na blogger ũyũ ategwĩtigĩra auga atĩ andũ acio ti angĩ ĩndĩ nĩ former President Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Deputy President Rigathi wa Gachagua makĩrĩria gũkũ maragĩkorwo magĩbanga mbeca na njeti maragĩkorwo magĩcokania itang'a ciothe cia gĩcigo kĩa Mount Kenya kuona marenda William Ruto resign Gachagua aikarĩre gĩturwa gĩa president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Blogger ũyũ ategwĩtigĩra era former President Uhuru Muigai wa Kenyatta makorwo makiuga nĩkĩ marenda kuma gwĩ thirikari ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuona ona baba kana Raila Odinga rĩrĩa arĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩũkĩte kana akorwo akĩheo birioni 5. Ĩno nĩguo mĩario ya blogger ũyũ wa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa arĩkĩtie gũkorwo akiuga. Niĩ nĩ ngũkorwo ngĩmũ-quote. So in short, what do the Mount Kenya billionaires sponsoring this chaos want? At least Raila was straightforward. I want handshake, all 5 billion. This group of Uhuru and Gachagua, what exactly do you want? Same directory. Your creation called Gen Z has no leader, has no agenda, has no plan, has no honor. The faceless unit created by Uhuru and Gachagua made a demand from withdrawing the finance bill. That demand was accepted. Now they are coming up with all the manner of demands. Your followers of the Mount Kenya billionaires sponsoring this joke. What exactly do you want? Don't you even think of asking Ruto to go or resign and leave for Gachagua? That will never happen. And due to you fellows in Kisumu, do you think that Gachagua will treat you better than Ruto? Or are you just walking aimlessly without knowing what this war is about? Mĩario ĩno ya blogger ũyũ wa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩrutwo na gĩkorwo ĩkĩthagathagia Kenya ng'ima kuona atĩ nĩ kũragĩkorwo gũgĩthũkio mbunge ya gĩbũrũri
na igithukangio na njira nene muno, na President William Ruto ni aritie na akauga ni amoe wega ta wega, ni amoe na ni akurikia kumonania aria maragikorwo magibanga njameno na atongoria acio othe. Ukuna ku Deputy President nake akeria auga hena andu marakuruhanio na gikundi kia Gen Z o hamwe na mirurungano iria irahanika guku bururi-ini makiria ya kwenda President Muhuruku wira, kana President uria wakire Muhuruku wira niwe Muigai wa Kenyatta ni aragikorwo agikuruhanio na ndeto ici cia mirurungano thutha wa Kenya gukorwo makioya miario ino kuma kwi bloga uyu uria umakitie Kenya ngima. Bloga uyu aretwo Gordon Opio, ariwe niwe bloga wa thirikari. Akenya mwena wa Facebook ni maikitie mihwa ngurani. Uyu akauga this is a nationwide affair. Stop politicizing a serious issue affecting common people in the name of hate. How can two people, Uhuru and Gachagua, buy the whole nation? Your blogging cannot convince. Na uyu ungi agikorwo agikia muhwa wake akauga I don't think it's Mount Kenya in general but the Uhuru team that was defeated in the year 2022 general election. Luckily Raila has refused to join the party. Maajabu. Na Precian Karoni Kiroti akauga we yes I concur with you. Mount Kenya have so much money, can buy all East Africa state combine and still be left with full pockets account. Yani hawa ndio kusema hii Kenya. Mount Kenya billionaires plus Uhuru plus Rigiji trillionaires. You have made me feel rich. Huko no kwa mwangi wa mohoro gakonge kuheana gitio kinene ukogi subscribe thini wa YouTube channel yitu nigato iko tugikiraga video guko nenda-ini cia kinyaniria ugagikoragwo wa mbere gukorwo ukimenya bururi uragikorwo ugithie atia na mbere.